Ũkengu na ũthaka nĩcigwetanagio na itora rĩa Milimani taũni-inĩ ya Meru, no ũmũthĩ rĩgwetanĩtio na ũrĩmi wa bangi. Thutha wa borithi gũkunyĩrwo nĩ andũ a itora atĩ kũrĩ na mũciĩ ũhandĩte bangi magwĩte gũkũ na mĩtũkĩ. We had information that there's a homestead that seedlings of bank has been planted. Makorete bangi handĩtwo na igũrũ rĩa ũguo makahithũkia indo ingĩ cirecirĩrio cia kũiywo ta thimũ na mĩtũngi ya gas. And recovered the seedlings, planted seedlings of bank and some other apparatus. Andũ atano nĩ maikĩtio ngono, erĩ ao mwanake na mũirĩtu gũkĩrĩkana maikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ. Kuja hapa, onekane. Acio angĩ atatũ makĩrĩkana maikaraga makinya manini tu kuma mũciĩ-inĩ ũyũ. Now we have managed to arrest 5, a lady and a young man who are staying within this compound. Itora rĩa Milimani gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri na kũnyitwo kwa aya atano marĩ na mabanga makuruhanĩtio na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo gũkũ. It means these suspects have been doing criminal activities without being known. Komanda wa borithi wa imenti ya Rũgongo erĩte ikari manyitanĩre na borithi rũgendo-inĩ rwa kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ gũkũ. I will encourage members of public, could there be anything which is unusual, they make an early report. Ũthuthuria wa aya atano nĩ wambĩkĩtwo, ũmwe wao gũkĩrĩkana arakorirwo uma njera mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.